Many times in church. What are you afraid of? Let people mingle freely and let the verdict be that of the people. William Ruto used to almost cry tears when complaining when once or twice he was tear gassed when he was Uhuru Kenyatta's DP. Karo akiuria president guthingata mathina maria magumeire bururi handu ha kwagagia mung'ethaniro. He's a man who goes back on his words. Stop harassing the opposition. Mind your own business. Na munene wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i hamwe na atongoria angĩ kuma mwena wa mung'ethaniro ni mokirire thirikari nikiria maugite ni kugwithia ruhonge rwa githomo na rwa ugima wa mwiri guku makiuga mangikaiukia utongoria mena mubango wa guthondeka bururi kuria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo imomorete. Maritie o kanitha-ini wa EGM PCA Muguga hindi igongona ria kwamukirwo gwa athuri a kanitha ucio thini wa gikundi gia PCMF. Jawa Kenuthia niegwikinyitie kuu na tuhariria riboti ino. Atongoria matiganite kuma mwena wa mung'ethaniro guku bururi-ini no mathiete na mbere gukirira thirikari ya Kenya Kwanza nikiria moigite ni kugwithia honge cia githomo na ugima wa mwiri. Matongoretio ni munini wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i. Atongoria maugite thirikari ni remetwo ni wira uria ihokeirwo ni muingi. Na hayo maombi yao ya kusema ili tusambaratike, that is their hope, lakini sisi tunasema washindwe. Watu wetu hawana maji ya kunywa, hakuna madawa hospitalini. Kila kitu ambacho ni cha nchi yetu, Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini wanaiba shamba ya Wakuria. Ni mathiete na mbere na kuria Kenya gukahe kamweke atongoria mung'ethaniro ugatongoria bururi niguo gucokia mukaro bururi kuria urite, makiuga thirikari ni yagite gutungatira Wanjiku uria kwagiriire. Na ukitaka kutengeneza nchi si lazima utafute mtu ambaye anajua kutengeneza nchi. So I want to join the others and tell you Fred Matiang'i is the correct person to be the next president of this country. Na ni lazima kila pahali tushikane. Nyinyi mko pande hii, sisi tuko pande ya Kajiado. Tushikane tuhakikishe ya kwamba we put this country in the correct direction. If you trust me mukinibea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing wametuletea katika sekta ya elimu. Then we manage our country properly so that people know what needs to be done and so on. Kwa sababu we have the capacity, we have the resources, and we have people who love their country who want some work to be done. Na tutazungumza sisi wote pamoja sababu Kenya ni moja. Nona kuhanora uguo Matiang'i ni oritie thirikari kwa ihinda riri ritigarite wetha kihonia kia naihenya niguo kurugamia ruhonge rwa githomo ringi. Miario yake kinyitwo mbaru ni atongoria angi ari hamwe na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni, seneta wa Kisii Richard Onyonka gatagati ka angi aria mekumagaritie Matiang'i. Miezi 19 iko mbele yetu. Si sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? Hii ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea. Bara tio shuru. Hatutaki matusi. Because the God is intentional. What he wants done will be done. So you don't need to fight, you don't need to insult, you do not need to get this country into a spin. Ona watongoria a kanitha matitigitwo na thutha gukumithia thirikari makienda Kenya kuigiririka hari guthura atongoria mari na uigiririki. Moses Degwa ni moderator wa kanitha ucio parish ya Muguga. We wish you well. God bless you. Anja na picha. Masa tuna deni tumukakete. Tigana ina picha toko kwa hizo. Ngegũithĩranĩria maria marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia.
Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhũmũka oro hanini no twĩna riboti makiria wona twacokereria. This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. President William Ruto niaugite niahingitie gicunjĩ kinene kia ciĩranĩro iria erĩire aikari a kĩrĩma-inĩ na ndũgũ yake na aikari a kĩrĩma no mata. No na kũrĩ ũguo ateti kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa mekumumĩte thutha nĩ matũgĩrĩtie wathani wake othe na kayũ kamwe. Matongoretio nĩ Gavana Mutahi Kahiga makiuga marĩ mbathi-inĩ ya UDA. Maũndũ ma Ndung'u nena riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Kariki Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki manyitanĩire na etĩkia na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩrĩ, President akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtarĩria rekondi yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. President augĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa tabarĩra iria ambĩrĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ irathiĩ na mbere, imwe ciacio rĩ barabara ya Mau Mau, akiuga thengia ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndarĩ aumanwo na gĩcigo gĩkĩ. Tulianzisha kama serikali chini ya President Uhuru barabara za Mau Mau, naitwa Mau Mau Roads, kilomita karibu 600, na hizo barabara ilikuwa imefika 20%, kakosekana pesa. Lakini sasa nataka niwatangazie from last year tumekuwa na pesa ya kutosha. Sasa hizo barabara zinaendelea za Mau Mau. Mwaka huu tumewapatia shilingi bilioni 2 contractors wetu. Hiyo barabara ya lot 3 ya hapa ya kuunganisha Othaya, kuunganisha Kieni mpaka Tetu, hiyo barabara ni 60%, na mimi nataka niwahakikishie kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo barabara. Ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa wakĩrĩirie, President augĩte ihinda rĩa ũteti wa 2027 rĩakinya agakorwo na ihinda ihũthũ amu we arĩ na rekondi ya wĩra ũrĩa arutĩire ya Kenya. Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu ya kura zenu. Nyinyi mnajua hivyo? Ile serikali mimi naendesha leo ni nyinyi mmenipatia nafasi ya kuendesha hiyo serikali. Na hiyo serikali ambayo mimi naendesha tuko na maagano na nyinyi.
Mliniambia nishughulikie mambo ya elimu, nipange mambo ya kilimo, nipange mambo ya biashara, nihakikishe barabara iko sawa, nipange mambo ya stima, na mimi najua mtihani iko 2027. Naona kuri uguo gavana wa gicigo giki Mutahi Kahiga uria ukoretwo ari muthiriti wa hakuhi wa mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua augite we ari baadhi-ini ya UDA na ndarathama. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia, wakisema niwe retired tukae na Kagunda, nitaweza bebea Biblia. Na hii mambo si ni kuendelea. Your Excellency, as kulingana tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA, full paid up. Si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini. I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact. Mweneni wake minister wa urimi Mutahi Kagwe uria umite gicigo giki ni uriti aikari metheme gucenjanagia atongoria thutha wa miaka 5 matarikitie wira. Na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia hata viongozi wale tuko nao, hata MCAs, sio tu MPs, even MCAs. Tunaangalia wale ambao wanafanyia watu kazi, tunawarudisha kazi. We take them back. Kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, we will never develop. Na ndio sababu mkiangalia nchi nzima, mnaona kuna pahali ambapo kuna watu ambao they are recognized. Kwa sababu wamechaguliwa leo, wamechaguliwa another time and another time. Maya magithiaga na mbere minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku no athiete na mbere na ndereti ya urumo wa aikari ya Mount Kenya East akiuga gicigo giki ni gibatie gicuranie uria munini wa president Professor Kithure Kindiki agatuika president 2032. Kama kuna mahali ambao we cannot afford to define our faults ni mahali naitwa Meru County, Isiolo County, Tharaka Nithi County, Embu County and Kirinyaga County. Mnanielewa jameni? And by the way, kama kuna mtu ambaye anybody with doubt that President William Ruto will not be the president come 2028, mjue hiyo ni mnanidanganya. William Ruto atarudi tena 2027. Akiaria kanitha-ini wa PCA Chogoria, Ruku augite urumwe wa gicigo giki noguo kuguciria uthii wa na mbere kuma kuri thirikari. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Riboti ingĩ nĩ kuma na gĩcanjama kanitha-inĩ wa PCA Nyonjoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũgiria atongoria a kanitha kũingĩra kũrũmĩrĩra ngucanio cia ũtongoria. Nĩ ndũgamo ĩcũngĩrĩirie maabitha a borithi gwĩkinyia nĩguo kũgeria gũcokia thayũ gũkĩrĩkana. Ngucanio ĩno yumanĩte na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Reverend Dickson Ndirango kwa mũratongoria maumĩte nja wa kanitha ũyũ kiumia kĩhĩtũku. Ini aibu. Unavugia mpaka mchungaji. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩthire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, arũmĩrĩri a kanitha wa PCA Nyonjoro makĩhinga kĩhingo na kũgiria atongoria a kanitha ũyũ kũingĩra. Mĩario mĩritũ ĩkĩrekererio hĩndĩ ya ngucanio ĩno na borithi mekinyia narĩ kũhoreria ndũgamano ĩno. Ashirika makinyitĩrĩra atongoria megwĩtĩkĩrio tu kũingĩra ona matuithania ngucanio ciao iria ikoretwo ikigayũkania kanitha ũyũ. Mwaribu nyumba ya Mungu. Muingĩrĩria ciana ikĩmuonaga haha. Ndakwĩra mũkũrũmwo nĩ Ngai. Ũmwe wa atongoria ya Simon Karaja nĩetĩkĩrĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka atongoria iria augĩte kĩhumo gĩacio nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Reverend Dickson Ndirango kwa mũratongoria arĩa maumĩte nja wa Nakuru East Parish. Rĩu tũgĩũka gĩthomo rũcinĩ ona tũtikũmenyaga twakora arehete thigari rĩu twamba kũrigwo nĩkĩ. Now members tondũ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie gũtake over ũguo kahora na gũtũthĩnia nĩ manjĩrĩirie gũtuĩka agitated. Kwoguo rĩrĩa monire nĩ ta gũtarĩ na normacy
nĩ madicidire kũmwĩra ndekwamba kũingĩra na athuri ake a kanitha nginya mambe ma solve stalemate ĩyo, marĩkia maiguana tũingĩra. Nĩkĩo rĩu tũrathiĩ na mbere na kanitha tondũ nĩ twaranĩria hau nja na twakĩiguana na members makiuga nĩ wega tũingĩre nĩgetha tũgĩthome. Chairman ithuĩ twacagũrire ta members, tũgĩcagũra Elder Simon. Tamu yake nĩ yathirĩte, tũgĩcoka tũkĩra mũtungatĩri kahora muongerera wa nia na agĩtĩkĩra, but Sunday ana tu surprise twacagũrire Simon na Reverend agĩtũha hindi ya kwamba nĩ egũtũhe wania tukorwo twĩna chairman, na badala atupatie chairman that vile alituambia alituletea mwingine kutoka kwa kanisa mwingine. Kũrerĩkana ithurano cia ũtongoria ciatabanirio mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, no Reverend Ndirango ndaigana kwamũra arĩa matangathirwo ta hotani, ĩndĩ arehirie atongoria angĩ kuma na nja mũgarũ na wendi wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Maũndũ marĩa twetĩkanĩirie elders acio rĩ, tũgĩcaini na mũtungatĩri ithuerĩ on behalf of the others. He never acted on that. So he revoked whatever the elders. Has been the war. Members nginya nĩ maremirwo nĩ gũka kanitha. Gũkũ kwĩ members more than 400. Na nĩ athũkĩtie kanitha kauharagania na tũikarĩte nake makĩria maita 10 nĩgetha tũgerie gũthondeka kanitha ũyũ na njĩra njega, na twathondeka acokaga agokaga cenjania. Dickson nĩwe Reverend mchungaji wa kanitha ũyũ. We have over 400 members. No rĩu Dickson kuma rĩrĩa anjĩrĩirie scheme ciake akagayũkania members, akatũgayũkanio na ithuĩ elders, akagayũkania nginya parish elders. Rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ mwena witũ function ĩmwe thĩinĩ wa session yake, na function ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo nĩyo function ya arĩa me from the other 3 congregations. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ no akuruhanĩtio na kũhotomia tabarĩra itiganĩte cia kanitha, akĩrĩkana niwe ũracũngĩrĩria ngucanio na ngayũkano iria ireyumĩria. Tumekaa na mchungaji wetu tukitafuta amani, tumekaa vikao vya mikahawa, tukakaa vikao hapa katika kanisa, tugaikara tugaishikira, tugetĩkanĩria A tugetĩkanĩria B, no agĩcoka gũkakorwo ũguo tiguo gwathiĩ, tiguo mũbango ũrĩa tũkwarĩtie. Our bitterness is that project iria mũrona harĩa, that is the whole problem. Kũrĩ andũ matarenda cirĩke, and that has been the issue. Na building twakĩte haha thutha, na ĩno nĩyo ĩrehete thĩna mũnene mũno tondũ he andũ mũtungatĩri witũ na andũ angĩ mabangĩte nĩo mekũmĩoya na nĩgetha mamĩrĩagĩre, na thĩna mũnene umĩte hau. Agacoka akanyita kanitha akagayania andũ, he gĩkundi gĩake na gĩkundi gĩtarĩ gĩake, akamenithania kanitha atĩ ũmũthĩ ũyũ na inyuĩ nĩ muona nĩ agĩkundi gĩkĩ kĩrarũa na gĩkĩ kĩngĩ, na tiguo atũkorire twĩ gĩkundi kĩmwe. Na tugitigana na icio, arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea marĩ na mwĩhoko wa ũrĩmi wao kũgacĩra na kũhukia mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo mwaka mũhĩtũku. Arĩmi makiuga thĩna wa ndinoho, wagi wa maĩ ma kũigana mĩgũnda-inĩ hamwe na gũthũka gwa barabara iria itwĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ yao nĩ mamwe ma marĩa arĩmi marenda thirikari ĩtangĩkĩre nĩguo kuongerera magetha na gũtigĩrĩra mũrĩmi wa mũcere arĩ na mbeca. Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a mũcere nĩ macokete mĩgũnda-inĩ kĩmera-inĩ kĩerũ mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa maũndũ gũkorwo na ũtiganu na mwaka mũhĩtũku. Kũringana na arĩmi aya, thĩna wa mũcere gũtharĩkĩrwo nĩ ndinoho ũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩo, kuona mũcere warengwo magetha maracoka thĩ na magatigwo magĩtara hathara. Kwĩna ũhoro wa ndinoho macio icio mwecimu arauga iria cikoretwo cigĩtũthumbũra kwa ihinda inene mũno, na tũgakorwo ũguo rĩu tũrarĩma, wahanda mũcere nĩ ũrabindwo ũcokerie maita maingĩ mũno, to rĩu ũraita maita maingĩ, ũgaita mũcere ũgacoka ũgaita ũngĩ, ukona challenge yo nene mũno. Twabanda mũcere nĩ tũkoragwo nĩ indo ciĩtagwo marumbwa, nĩcio ciĩtagwo snails. Tugakoragwo mũcere witũ nĩ ũreka atĩ nĩ ũratinio mũno nĩ snails vĩndĩ ĩno tweka atĩ vĩndĩ ĩno tũravanda ĩyo ĩka reduce production.
Na kumana na wagi wa ndawa cia kũnina ndinoho ici, mũrĩmi arethera njĩra ciake akagũra ndawa itakinyanĩire ikĩro na itetĩkĩrĩtio na rĩmwe kwandĩkana ciĩbarũa cia kũrogota ndinoho na moko. Nĩ ũndũ wa gũthomithio ũrĩa tũthomithĩtio nĩ tũroka tũgekĩra tũkanyihia maĩ, tũgekĩraga maĩ na ihinda mahinda ũgekĩra ũkaruta, at least mũcere ũgakorwo no ũrakũra. Ndinoho rĩu maĩ ũgekĩra ũkaruta, maĩ ũgekĩra ũkaruta, rĩu ũgakoragwo maita maingĩ ona nĩ hakuhĩ ũtũre mũgũnda ũgĩkĩra maĩ ũkĩrutaga, ũgĩkagĩra maĩ ũkĩrutaga na gũtũra ũcokereirie mũcere maita maingĩ mũcere ona ũkaga gũtwarana ũrĩa kwagĩrĩire. Wagi wa maĩ ma kũigana mĩgũnda-inĩ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcokera kwa ihinda iraya icigo imwe cia thikimu ĩno ikĩaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ ona thengia wa gũkorwo kuo kwa ndemu ya Thiba. Mũcere no ũrĩmagwo maita merĩ. Research ĩyo ĩgĩũka gũkĩoneka nĩ kũrendeka ndemu ĩno ya Thiba damu ĩgĩkĩrwo. Rĩu koguo ndemu yoka rĩu twĩna potential ya kũrĩma maita matatũ. Nĩgetha tu increase production ya kũndũ ta Kĩamanyaki, Gũcũĩ na kũndũ ta Marurumo nĩ tũranidi gũkorwo na damu ĩngĩ tigendo tũkoragwo nayo ya Thiba. Nĩkĩo tũkoragwo na ya Thiba na tũkoragwo na ya Nyamindi tondũ nĩyo tũkoragwo na njũĩ igĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩa kũgetha mũcere ũyũ mũrĩmi agĩrĩire gũkorwo arĩ na gĩkeno, ĩrĩ nĩ hĩndĩ mathĩna mehagĩrĩria makĩria kuona mũrĩmi ndangĩhota kumĩria mũcere wake magĩteta kuma na gũthũkanga gwa barabara. Barabara ta ici citũ on farm roads nĩ ikoretwo ci challenge nene mũno tondũ ta rĩu watema mũcere kumĩria rĩrĩa kuna mbura mũndũ ikonia rĩmwe wahota kuona nginya nĩ ararĩvio 1,000 ũkarigwo atĩrĩrĩ mũrĩmi egũgĩtigarĩrwo nĩ ndwĩ mũbuko. Challenge ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ infrastructure of which mheshimiwa nĩ agweta ũhoro ũcio, ũhoro ũrĩa tũkoretwo tukiumĩria mũcere tũgakorwo na challenge nene mũno. Na magetha bado kĩrĩa especially in rainy season ikoragwo ci impossible na kono kũhotekeke with collaboration ya national government and county government no mahote kũmaramu barabara ici magĩcimaramu at least no ikorwo ci ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ tũkatiga kũrĩka mbeca nyingĩ hĩndĩ ya harvest time. Arĩmi makiuga korwo thirikari nĩ ĩgũtangĩkĩra maũndũ maya mwaka ũyũ ũrĩmi wa mũcere ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩra makĩria. National government magĩe na ũhoro ũcio wa initiative kũgĩe na mũradi mbeca cigũka ta ingĩ ciokĩte cia gũthondeka gũkũ at least ona takorwo no twambe tũthingĩrwo marima mĩgũnda ĩno kũrĩa bara iria cingĩgereka gũthingwo marima no tũkene mũno na thirikari ya national mangĩnyitanĩra na county government ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩrema ona hanini mũrĩmi no ateithĩke. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtangĩkĩra arĩmi a mũcere akĩoya gĩkĩro kĩa mũcere nĩ kĩongererekete. Maingĩ agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti na ya bũrũri gũthondeka mabarabara na gwetha kĩhonia gĩa kũingata ndinoho. Nĩ tũroria thirikari na county government na national government na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio mũno na nĩ njĩrĩte president atũthondekere onokorwo no kwambĩrĩria gũthondeka barabara ici citũ nĩ tũĩ mũthenya ũmwe nĩ akarĩkia gũthondeka kana nĩ ikarĩka gũthondeka na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo tũkĩlower cost of production. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 11 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Kwe watera tiketi dial *826*35# Mathaga Festival 1.0. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 Gatha muno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Aikari arĩa maikaraga matũũra-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ na kũrĩa gũteagwo gĩko gĩa kĩoro mwena wa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makaire thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtheria rĩera rĩrĩa rĩrekagĩrĩrio nĩ gĩko kĩu, makiuga nĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩrimũ makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ mwena ũcio. Aikari aya maugĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na mateta ma mĩrimũ ngũrani yumanĩte na rĩera mũthemba wa methano. Mũtambũrũko ũyũ wa maĩ maya ũhana tarĩ iria rĩa maĩ matheru rĩhoreire, no gũkũ nĩkuo gĩko gĩa kĩoro thĩinĩ wa kaunti yothe ya Nairobi gĩteagwo. Maĩ maya ma gĩko marekagĩrĩria rĩera mũthemba wa methane rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhutia aikari a gũkũ na njĩra ya mĩrimũ ngũrani, na rĩu nĩ morĩtie thirikari kũhiũka na mĩtũkĩ na gwetha njĩra ya gũtheria rĩera rĩa mwena ũcio. Kama kuna dawa anaweza kuwa anaweka ambayo inaweza zuia, tunaweza furahia kama hata kama miti itasaidia kusunga. I won the International Young Eco Hero Awards for this exact project that I did here in the Ruai sewer line by planting trees, which reduces the toxins that are being emitted from the water. Makĩaria igongona-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ mwena ũyũ rĩrĩa rĩraharĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa Green Hummingbird Foundation, mũingĩ na anyiti itemi arĩa maramataga marĩa matũrigicĩirie maugĩte atĩ nĩ ihinda thirikari rĩu ĩtige kũingĩra ndeto ĩno ritho. Kwa hivyo hii miti tunapanda inatusaidia kwa usafishaji wa hewa. There's been a huge difference because now the place looks more greener, cleaner. The air doesn't smell as much as it did last year, and also basically the trees have been growing and they're still growing. Ile kitu naweza omba tu serikali ni tushikilie vile tumepanda hiyo miti, hata tushikilie kuitunza hiyo miti. Umwe wa arĩa makoretwo mwari-inĩ wa mbere mũno kũgeria gũtheria rĩera mwena ũyũ na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ nĩ Alice Wanjiru ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 12 na ugĩte atĩ erutĩire nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria cikaraga mwena ũyũ nĩ ciaikara na mũtũrĩre wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. This is our only world and we need to take care of it.
So I encourage every single person who is listening to this, who's going to listen to this today, and I encourage you to keep on fighting for the environment. Wanjiru riu akoretwo ari kambini-ini ya kuhinyiriria ciana cikahanda miti riria cigukungwira muthenya wa guciarwo niguo kugeria gukinyaniria itanya ria kuhanda miti mingi uria kungihotekeka. I have an initiative called Trees for Birthdays, which encourages children to plant trees on their birthdays. For example, if you're turning 13 years, you plant 13 trees on your birthday. So that's why we were here today, and also to commemorate my birthday because I'm turning 12 years old. Mafitha amaria maturigicirie kuma thirikari-ini nene na thirikari ya kaunti aria maranyitanire thiini wa igongona riri nimeranire gwetha kihonia kia naihenya nona kunyitirira igeria ria anyitite mimatiganite kuhanda miti mwena uyu. We have the tree nurseries in the sub-counties. The climate works, we've put the climate works there. They are working on the tree nurseries to give us the trees that we will plant. I've planted many types of trees to also basically preserve the species of birds that come around this place. Ningi mafithaya maugite igeria ria gutheria rũĩ rwa Nairobi ni rikoretwo rigitungana na uritu munene wa andu guikia giko na makambuni kurekereria giko rũĩ-inĩ rũu. Makampuni kubwa kubwa wamechannel nini zao kwa siwa line zao kwa mto. There are a lot of cabbages that have been dumped along the riparian, but we've tried with the courts, we've collected, the NYS give us the tippers, we transport to Dandora dump site. The government should, of course, encourage a lot more people to come around the Nairobi River and also take up any plastic or rubbish that they see around the area. Hadunya Hakamema TV reto reko nekimani wagujire. Na nigukoretwo na wagi munene wa mai tauni-ini ya Kitengela undu uria utigite aikari mangetheirwo ni mirimu iria yumanaga na kuhuthira mai matari matheru. Thina uyu wa mai utumite mutungi wa lita 20 ukorwo kendio ciringi 50 undu uria utigite aikari matari na wiki. Aikari riu magikaira thirikari ya Kajiado gwika mituke na kumaninira thina uyu. Oria tauni ya Gitengera irakura noguo aikaria mwena uyu maragumirwo ni wagi wa mai matheru kuona hari mutungi wa mai matheru ma lita 20 maragura na ciringi 50 guku mai ma marima maria ma cumbi marenderio ciringi 30. Aikari makauga ona mai maria maragura matirahota kuhingia mabata mao ma oro muthenya kuria marateta ni wendia wa mai matakinyaniire ikiro cia kuthika micini makiria kuri aria mathiururukagia makiendagia na aria mendagiria ithimiro-ini cia mai ma matangi matuka-ini. Tuko na shida ya maji ambao tunaamuka asubuhi kuendea mbali mpaka jioni, na tuko na shida makazi, watoto wanahara kwa nyumba sababu ya kukosa maji. Tangu hii uongozi ingie hatujaiona maji hapa Kitengera. Kitengera imezumbua watu wengi kwa maji zaidi. Kitengera, wakaaji wa Kitengera kitu wanalia sana ni maji. Na hata hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengera na tuioni. Inavyoonekana ni kama hizi vibanda ziliweza kusinzia ama kufa kulingana na lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu watu wakaaji wa hapa hawana maji, na hizi vibanda siku hizi ni kama zimepeanwa kwa wamiliki wengine ambao wanazifanyia biashara, kwa hivyo haziko hapa kunufaisha wakaaji wa hii area. Thuguri no ni imwe ya iria igwetetwo to gwati munene kuri aikaria guku kuna ni gukoretwo na micemanio mahinda kwa mahinda gatagati ga thirikari indi ni maundu manini tu makinyaneirio noguo gutiga thina uyu ugithina mbere kwihirira. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na bunda, tunauziwa shilingi 40, shilingi 50. Sasa hatuna uhakika ni pesa ngapi yenye mtu anaweza uziwa maji, ni ile tunasema Kitengera maji imepanda bei. Haswa katika eneo ya uwanja pale, uwanja wetu wa michezo, tulikuwa na kibanda cha kuuzia maji. Kingine ni hiki hapa nyuma yangu ambacho kiko katika hospitali yetu ya rufaa ya 4 ya sub-county ya Kajiado, na kingine kiko eneo ya Ononkopir, na zote haswa tuliweza kuweka gharama ya zaidi ya shilingi milioni 15 ambazo tunavyozungumza hazina manufaa kwa wananchi na wakaaji wa hii eneo.
iriurite na ria muingi ari thirikari ya Kajiado gwetha kionio gia gutura kuninda thina uyu amu ona thutha wayo kuhuthira ciringi milioni 20 hari kuiga iceceni cia mai inyanya na kuga muingi uriguraga mai ciringi 3 hari o mutungi. Undu uyu wahanekire oro mieri 3 tu. Kwa hivyo ni malilio yetu kwa serikali na kiongozi wa area hii MCA Marush aweze kuwajibika na kuambia wananchi ni nini haswa ambacho kinaendelea kwa rasilimali za wakaaji wa hii eneo. So tunaomba county government itusaidie tuone vile tunaweza pata maji kwa Orengevu ili at least kazi ikuwe rahisi, sababu hata saa zingine tunafunga makazi sababu ya kukosa maji. Hadwini Hakameme TV, Jetago Wabui wa Ishugu. Na ripoti hiyo ya Wabui wa Ishugu ni wae gututirihira mutaburuko witu wa mohoro. Ngagucokeria ngatho muno makiria we wakorwo gitwarana hamwe na ithuĩ kumariria twambĩrĩirie kinyanagia na riu andũ-inĩ ha aria othe matigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Ngai na ũtukũ mwega. Mũtawari witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Muthoni. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa ũrenda ndakarebe na ndirege tondũ arakarabĩkaga atĩa ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we rĩu akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no mĩakĩrĩ ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no nĩwageria wĩ mũru ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ndakugeithia muno mweroreri wakwa na cambiki yakorwo haria hothe ungikorwo ri wi mwega wi muhonoku mwathani agocwo wi utari muhonoku rehe guoko tungotane ngota ya wathi ithiramu riothe ro haria hothe muri assalamu alaikum marasta sister na brother ja wangwan watoto wote saseni maboni watoto mukopo wae nie na nie ndi mwega njitagwo mutaramu Jaiburu mundu wa iheo nyingi kuma kwa Mukeu Nutrition Herbal Clinic na nĩ kahinda kange Ngai anjokia gũkũ studio o torĩa ngwĩraga atĩ Ngai atukinyanĩria nĩ tũkonana na mũthenya ũrĩa gũtũcokia na nĩ akĩnjokia oro rĩngĩ na niĩ ngwĩraga ndigitanaga ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai nĩ tondũ nĩ menyete atĩ kwĩhoka Ngai nĩkuo kwĩhoka maũndũ mothe tondũ ũtarĩ na ũngai ona wĩra ũrĩa ũraruta ndũngĩhota kũũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tondũ niĩ nĩkĩo nyendaga kũrigita njigĩte Ngai mbere tondũ Ngai ũcio nĩwe ũhete hinya na akahe ũhoti na akahe mĩhũmũ o tororo nawe nĩwe akũhete mĩhũmũ. Koguo niĩ hakwa ngĩrigitana nyendaga kũrigitana ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai tondũ nĩnjũĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Ndikwenda gũkorwo ndĩ wiki, ngwenda tũkorwo nawe
uhurire namba yakwa iyo rona hau mitambo-ini niyo 0721 64 03 69. Wahura namba iyo netukwaraniria nawe oro undu uria wothe ukorwo ukienda kunjira na Mukeu Nutrition Yabo Clinic turigitaga mathina mothe maria makoretwo magikugia thiini wa mwiri waku na kwi mangĩ ringi nemagwo ni kugweta ni tondu wa mathaa no bata ni umenye ati ni turigitaga mathina mothe. Ni turigitaga thina wa arthritis kuri andu aria makoretwo makigio ni thina wa arthritis ugakoragwo ni uraganda muno ni uragonyoka maguru ni uragonyoka ciara ni uragonyoka joint guku gukonaga joint ciaku ni iraimba na kuonaga joint ciaku ni iragonyoka itiraikara straight urona raikara igonyokete uguo kidogo uhoro wigie kuimba uhoro wigie guturwo ni mugongo muno kuiguaga uhiuhite makinya muno kuigua ukiganda muno andu aingi guturaga magiagwo ni nerves thina ucio wa nerves na thina wa arthritis turigitaga na mieri 3 tu thina ucio ugakinya muthia no kariganira na gutira makania unywete ndawa ihinda rigana atia gutira makania uthecetwo cindano mahinda maigana atia ni tondu wa thina ucio wa arthritis uke tukuhe ndawa unywe kahinda ka mieri 3 peke yake na wona wanywa ndawa mieri 3 mundu wa Ngai ndukerira tene na tene riria riothe ugutura guku thi no ni ugutura hoire Mukeu uge muke withereme ota mwaki wa githaka we uturite ugietwo ni thina ucio wa marungo thina wa nerves thina ucio ni turigitaga. Mukeu Nutrition Yabo Clinic tuonekanaga Nairobi ro muthenya haria OTC fetro-ini ya Toto nyumba itagwo Generation Plaza gorofa ya keri murango namba 12 na woka we muthenya wa Juma niene ningakorwo Nairobi koguo woka Saturday ni ukangora na kuria kungituoneka goro hakuhe nawe ni Kawangware tuhinguraga ro muthenya barabara-ini ya Naivasha Road nyumba itagwo Princess Plaza murango namba 7 na woka muthenya wa Sunday muikari wa Kawangware na matura maria mothe marigiceirie kana haria hothe ungikorwo kiuma uke Kawangware Sunday ni ukangora ungikinya Kawangware tu Equity Bank ya Naivasha Road kana Kawangware hurira thimu yo yakwa netukaria nawe ni ndirona thaa ici thimu ni nyingi na ndihota kuoya ciothe ni tondu wa mathaa ni ndirona ni nyingi pio murahura kuria kungituhingura goro muthenya ni kuria Meru na Meru tukoragwo haria Equity haria Maguna Supermarket ira yari Uchumi Maguna Supermarket ira yari Uchumi woka ntwe nyumba yo yari Old Care tuhingura goro muthenya na woka Jumanne kana wakere ni ukangora na kuria kungitucera goro hau hakuhi nawe ri ni ta guku muthenya wa rucio Monday nie ne ngakorwo ngirigita na Embu nie mwenyewe na ngakorwo stage ni ya Kianda nyumba ira itagwo Yuna yes haria hakuhi na Maguna Supermarket ya Kianda nyumba ira itagwo Yuna na ni mwenyewe ngakorwo kuo na ngakorwo hau iguru gakorofa-ini murango namba 1 koguo muikari wa Embu na matura maria mothe marigiceirie kuma Isiara kuma ku ukai kuria Kianjukuma ukai Embu muthenya wa rucio ni mukangora na ni mwenyewe ngakorwo Embu awakinya Embu ni ukahura thimu warigwo mundu wa Ngai muthenya wa rucio Jumatatu ni tugacerera muikari wa kuria Kiruguya na tugakorwo stage-ini ya Kianda nyumba ira itagwo Mombasa Guest House woka ni ugatukora muthenya uyu wa rucio Jumatatu ni tugakorwo tukirigitana kuria kundu gwitagwo Maua Meru na Maua tugakorwo haria hetagwo gwa Kainga hau iguru opposite Cooperative Bank woka gwa Kainga ni ugatukora na warigwo ni ukahura thimu wakinya Maua muthenya wa Jumanne kana wa wakeri ni tugakorwo tukirigitana Mwea na ni mwenyewe ngakorwo Mwea na ngakorwo Mwea town kuria Ngurubani haria hari kirabu kiria getagwo Makuti hau opposite akuhe na supermarket ira ya Quickmart kana akuhe na Quickmart warigwo wakinya town ya Ngurubani ukahurira thimu muthenya wa Jumanne ni mbere-ini turokaga mugumo na ni twathamira